Kwa miaka mĩingĩ barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtuĩkanĩria matũũra ma Kagema, Mũtũngũrũ na Karatu ĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ mũingĩ, ĩgĩkĩra mĩhĩnga mĩnene harĩ ũthii wa na mbere matũũra-inĩ maya, kũrĩa mũingĩ wĩtungumanagia ũrĩmi-inĩ wa macani, makorobia hamwe na mĩmera ĩngĩ. Ũthii thukuru-inĩ wa KMTC, itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ndarugo, kĩharo-inĩ gĩa Karatu na thibitarĩ ũkoretwo ũhotometio nĩ gũthũka gwa bara ĩno, mũingĩ ũgĩtarĩrio ũrĩa mũtũũrĩre wao ũkoretwo ũrũgamĩtio nĩ gũthũka kwayo. Ndasana wena haya kĩguo ndĩ mũnini na haha 1976 ndarasa tũratwĩte ya ndoro gũthiũka twanathumbũka ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu tũgwĩka atĩa ĩgacoka ngari mwagũra kĩndũ ndũngĩgũra kĩndũ katũ no ũgũrie kanyama tondũ wagĩtwo na gũkũ rũĩ-rĩ ũgathiĩ Mũtũngũrũ rĩ ithurwa nĩ nogire niĩ ndĩragũrĩ haha ĩgĩkĩrwo rami harĩa ĩgĩenjwo iyo niĩ ndĩramaka na ndekana rĩtwa rĩa ithe nĩ gũkena ndĩrona nĩ ĩkĩrwo rami ĩkũhingũra mũno makĩria tondũ twĩna thibitarĩ, twĩna kĩharo stadium, twĩna KMTC, twĩna macani na indo nyingĩ mũno, na bei ya mũtũrĩre nĩ gũcoka thĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ngari gwakorwo bara ciĩ njega, ngari ona raithi tũgĩthiaga ranji Gatũndũ tũgũkĩrĩha ciringi 50 waicoka. Nĩ barabara marauga matũire meragĩrwo hĩndĩ ya kambĩini gwakwo mathirwo nĩ menyamaro, ĩndĩ makaumania na gũtiganĩrio nĩ atongoria ao arĩa macokagia makinya na thutha magĩetha kura o thutha wa mĩaka 5. Kũrĩa kũngĩkorwo gĩthiĩ gwakĩrwo matinga nĩ maigwo magacoka magathiĩ, ithuĩ nĩ tũrahopu gũkũ gwitũ matinga matigũthiĩ, nĩ magũtũrĩkĩria njĩra no ũrĩa kwagĩrĩire. Tũtũrĩte na thĩna wa barabara ĩno twĩgenge twaitagĩrwo kũndũ gwĩtagwo Karinga twĩna baba wa gũkũ 1984 kũu tũgoka na magũrũ kinya tũgakinya haha tũkeranĩrwo ciĩranĩro niĩ tani ngatema mĩtĩ haha barabara nĩ ndĩroka gwakĩrwo bara na ndirĩ ndona. Ĩndĩ rĩu thirikari nene nĩ mahete gũtũ na kwambĩrĩria kũmĩaka werũ mĩthiĩre ĩgacĩre ĩgĩtanywo gwĩkĩrwo rami ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 ta ũrĩa mũmbunge wa gũkũ Gabriel Kagombe aratarĩria. Andũ magĩũka gũthakĩra kĩharo kĩrĩa gĩa Karatu nĩ marĩhotaga kũgera bara njega tondũ rĩu kuma haha waumĩra bara ĩno all the way nginya Nairobi nĩ kwega. Amwe ya kuma haha Gĩtwe gũthiĩ Kĩawandĩga gũikũrũka nginya kũrĩa Kĩganjo na bara ĩngĩ ya kuma Mũnyũ-inĩ ĩthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Roi na ĩcoke ĩthiĩ kũrĩa gwa Kahata. Icio nĩcio bara iria ingĩ igũkorwo itigarĩte rĩu haha. Mwene kandarathi ũrĩa ũraka bara ĩno oho nĩ ahetwo wĩra wa gwaka bara ĩrĩa ĩtũire ĩgiaga ikaria matũũra ma Kahũgũ-inĩ o ũndũ ũmwe na bara ya kuma Kĩganjo gũthiĩ Mũmbũ-inĩ na Gĩtwe. Aikari mathiĩte na mbere na gũtanya rĩu ũrĩmi wao na wonjoria nĩ ũgũtherema, aingĩ makiuga rĩu ona mĩgũnda yao nĩ ĩkũgĩa goro na kũhingũra matũũra. Ndaigua ndakena tondũ rĩu haha niĩ ndani ndĩ barabara-inĩ mũgũnda wakĩambatĩra mbia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Karatu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.